na squat yo menye uguo thenda wa muini ni muini kanda kubolera umuthi na muini are ya muini muini are ya muini modo wa garaji are ya modo wa garaji modo wa megoda are acio Nyole wakoro ukiriria gukoro wina mugunda handu hathaka hahoreru hatari dainegene na makiria woguo handu harakura na reti nene muno makiria nguririkani ati Username Properties Limited twina migunda kuria mwena wa Ngong na ngwire ati migunda yo irathie guthie nio makoma magitwenderia migunda na ni kambuni ihotanire kambuni yoikaine kambuni ina wihokeku kambuni ingiukanuga mihaha ngwire ati nijikite uthuthuria wao theinie naja na ngamenya ati ni andu ehokeku na andu higagia ciraniro ciao ugwekatia uku sms ritwa hungura u sms kwina beno 20321 na wa sms kurina beno kana watumira promo code ya hungura ugukoro ukirengerwo 10000 fari fari thank you so Dennis umekuwa aje mimi nimekuwa poa mimi niko poa mimi nimekuwa poa na I'm safe. You're safe. Yeah. We thank God. We thank God. Tu mutara tatu ya tiriri. Ni urite gwa kahinda. Na tu choka tukigwa ni wagirie na mutino. Ni ata gwa thire. No ririkane ni ata gwa thire like ukima moshi, ugithi, ni ata ni kigwa thire. Ore gwa thire ri. Dadia deka. Na gedie deka ngisamani na mutino. Na mutino ucio ndware mwega tondu ndahonokirio ni Ngai ndahanire haria handiketwo ibuku-ini ria Ngai uhoro wa Meshaki na Abednego uria mahonokirio na ngikihonokio ni Ngai na ngoretwo ndi guku gicagi kwa ihinda riigana ona mweri na kindu na ne jokeirie Ngai ngatho ni tondu andu aria mokite kunyona including you na andu aria angi mokite kunyona taruwe umete UK woka kunyona ngacokeria Ngai ngatho ni tondu ti undu wa kawaida na ti undu wa mutugo na I'm very humble ndaisi owuoro na ngeria ri ni ndawa ndirahothera ndawa na ciena fatigi itagwo no gethuku ni kaingiha kana ikanyiha sina kisungusungu riu ndio kana kaingiha kana kunyiha na kisungusungu na Eleke juga demo kenu, demo kenu to do ga ini ya honeti ya. Dana de na wage dori. De na wa woko, de na wa maguru. Na da ke ode to. Kita mo eno mo. Odio, mo eno yo. Na de sawa. Duko gu, igiuga ingicokeria tu Ngai ngatho njuge Ngai ni ahonokagia andu angi na njokerie andu aria othe makoretwo magioka kunyona tondu guku gukite andu makiria ma magana meri guku guku gicagi haha turi ni ha maitu gwakwa ni kuria rugongo no gukite andu makiria ma magana meri riu ene muoka na muiritu ucio na ucio na moka na cameraman na moka na andu aria moka nao muri andu atano
Rĩu guo gũcokeria ngĩtunga ingatho nĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida ti ũndũ wa kawaida I'm feel like crying because as well. Anyway, I'm okay. Go show Kelly again, Gado. I thought I'm already educated. Na jere mafansi makwa. Jere mafansi makwa terere. Mutaro ore maina gero ore uwa maina gera re. Da kuire. Emwe. Na ne togo tunga tangai gukera mbere amen togo tunga tangai gukera mbere ne ko ne ma ne ma na no jugi ugu mbere ya my sisters ne ko ready ana my big friend ne togo tunga tangai gukera mbere ne ko ne ma togo tunga tangai gukera mbere it's true na shaitani mufango wake Ore afangete atiriri akoro andu matiyoi shaitani afangete atiriri kuringana nani shaitani afangete mutara ni ahuroke mutara ni ahuroke Atiga kwaneria ngoro ya squat. Atiga kwaneria ngoro ya mudungi. Atiga kumereria ngania. Mutara ahuruke. No ngai akiuga acha oyo direketia nake. Oyo direketia nake. Oyo ni ekundungatira. Mudu wetagwo Dennis Mutara. Ni ekundungatira. No shaitani mufango wake. Wari. Yeah, it is well. Niyo gotugata. Gaini yako negerete hida reige mutara. Na niyo kuinira ado makeria. Niyo kuhonia goro nyegeshi ado. Oleo kore tuwoke mahonia. Na dena wira ate. Kana dena wete kio ate. Ogo shoka na hinya munene muno. Na hinya oge mwero. Mwero nalina mudikiri wa hugula media. Ni hamare tojeta kwa Shiro Stewart. Na niwe wega fiyo fiyo na makeria fans. Ara mekure mwena wa UK. Ni mwena adumete na jirane ne muno makeria. Ate joke dore mutara. Na ne jokire. Na ugirola mwero leri. Nego tuku. Kwena aduma. Na turonia. Turare kodi na tawa wa gari. Na kogo ni kiorego kwena kanegene background ni todo gari ijini eoni ni go tuhote kurekord video no tukira kuona mutara woko kwa ogeshagi aikaraka kwa mamu wao ni kuwara hiyo hedio na tukorile mutara uhede anywa dawa kiogo auma a bit drowsy de kuhotaka kudhie na kogo no kinyatugi muhele hida abe ya huroke dawa isosia beruta wera vini wa mwire wake na ni go ahote woka kualia na idwe kana hote woka kumuariria na kiogo ni kio tuwa selo makiria na kuwa koro kukigia duma kiogo tuwa kwehoya otu itikiria tutuwe video uwehana na inegane leure haududha nilia gari ni dakwela na nijontu uko tukinyitanila na mutara cha muhimu nidoka ginya uko kukuona mutara na tuwa mukora niyo duwe na kehamu no makiria na tuwa kwehoka ota ugo auga ate ni ego shoka na ego shoka na hinya munene muno ngomare dako munina no gainera munegerire chance ya gutura ni tondu gai ndarikitie nake na ni tuya tigike ni kiambiriria kinene kia maundu meguko makioneka ma mutara na no ngwihoe mutara bado no dawaranywa ndahotete kwikira undu uriku kana uriku na ni tuko tukiana namba ya mutara we fan wake wikura mwana wa UK mwana wa USA mwana wa diaspora wothe kura mukoreto mukinjitia Dennis Mutara tuko neana namba yake na koro wa hota kumu support na kindu ogethe ngihota kumu support na kio ni undu wina kieha gukorwa ati mutara ni aramenyerete gukorwo na indo ciake kwiremeria no thaici e mucii ni tondu ndangihota gwika undu ona guka haha ikarite twoka tumunyitireire tondu ndari na hinya wa guthi na maguru make ona iratu maguru make ni maibu ndangihota nginya gwikira iratu kiratu wega ni undu wina kiha muno makiria ungiuka guku kumuona no tukihoka ngai niwe wina hinya Dennis
Ngai ora winagira niwe wina hinya makiria. Na ni agucokeirie hinya waku na hinya waku uguka. Wi munene muno makiria. Amen amen. Niguo. Amen. Ndu Dennis no twende kumenya atiriri. Wacoka tondu ni njui Ngai ni arakunaire chance yenge ya gutura. Wacoka ri. Ithu ta mafans akuri niki twetereire kuma kuri we. Ni kwenda kuina nyembu ile ile na kuina. Mhm. Tondu nyembu siyo. Mhm. Nyembu siyo ni wandikite. Ni nyandikite na ni kwenda gukeina. Eh. No ri kwenda kwera mafans makwa ni atiriri. Mhm. Sorry. Sorry ene. Mhm. Sorry. Sorry ni kwe mafans. Mhm. Ana marona ngegireka. It is well. Okay, gua tak kuat tadi. Nego soka. Nego soka. Amen. Na nonzo de kumenya tiriri ni tani defan waku munene muno makiria ri before mutino wonekete ri ni urakoretwo uikarite gatino te kuina nyiboi no tonde kumenya nikikiratumite uko urite gwa kahinda. Gua tak kuat tadi. Nekolisioho. Nanyu boleh juga tadi. Dia nama makanika. Nama makanika. Ucuk mari ganeti. Dia nama muini, nama ini. That's so deep. Na no to de kumenya tiriri mutarathi na wa muini ni muini. Ura ura manisha ti aho ti gogo. Ga manisha tiriri. Mhm. Oui. Mutara it is well. Okay, okay, so huh? Yes, so it is well. Okay, so. Dia nak buat ini, nak buat ini. Nasquat itu menyuruh. Dia nak buat ini, dia buat ini. Karena aku boleh rumah ni. Namu ini ada ya, mu ini. Mu ini ada ya, mu ini. Modo agara jere ha modo agara modo amegoda are acio enebe boitia koerere wajoria kioria tirire nike jikarete tainete yona banu You never know. No one may know there. Do we? When do we? You never know. No, ni ni, you na gajet ni jatayak wa yon na kire.
njata yakwa ikioneka uria yacangarara njata yakwa ikioneka ni acangarara muno na hau na hau na hau na hau ikioneka ni acangarara muno ngiambiriria kurengwo meri na ndirĩ na mbara na mũndũ no ũhoro ũcio wothe-rĩ nĩ ũgũkinyĩra arĩa manyarirĩte we ũngĩte ũguo nĩ tondũ wa wendo wakwa nĩguo kana tiguo niĩ ndainaga na mĩaka ĩrĩ mwaka ũmwe na nuthu mĩaka ĩrĩ mwaka ũmwe na nuthu njikarĩte mĩaka ĩtandatũ ĩtarĩ ndaina thiũke ũragia atĩrĩrĩ mwena cameraman ũyũ thiĩ mũke ũragia atĩrĩrĩ aikarĩte ũguo nĩkĩ na nĩ kũririkana hĩndĩ wandĩkire Facebook ũkiuga nĩ ũracoka ũgĩtwĩra ithuĩ twĩ fans akurĩ atĩ nĩ ũracokereria na kuma hĩndĩ ndũikarire mũno ũtagĩte accident nĩ ũnyitithanagia rĩngĩ hihi ũkona ũndũ ũcio ta exactly mũndũ ũkwenda gũgũtaha-rĩ mũndũ ũkwenda gũkũnyarira-rĩ akũnyarira na njĩra ingĩ na njĩra nyingĩ nĩ egũkũnyarira na njĩra ya rĩrĩ arokua mũndũ ũcio arokua mũtĩ no ũgoka mũndũ ũcio arothata maũndũ make marothata ndiuga nĩ wanyita maũndũ make mathate makorwo matirathiĩ na mbere mũndũ ũcio na rĩu mũndũ ũcio agĩkorwo nĩwe mũndũ ũcio wĩtagwo mũtara-rĩ ona ndĩhokete ngai mũno-rĩ hinya wa mũndũ ũrĩa-rĩ tondũ he maũndũ marĩa areka na he kũrĩa arathiĩ-rĩ ũgakora mũtara-rĩ ũkona mũtara ũcio ti ũrĩa mũtara ũrĩa ndoĩ ũcio ti mũtara ũrĩa ndoĩ niĩ niĩ ndoĩ mũtara wainaga after 2 years after 1 year after 1.5 years ũguo akaina no rĩu ndaraina araga kũina nĩ tondũ wakĩ ta rĩu tondũ ndijigarĩte ta rĩu reke ngũrie okay nĩ ũroa nĩ interview no reke ngũrie atĩrĩrĩ mĩaka ĩtandatũ-rĩ ĩyo ĩtano kana ĩtandatũ-rĩ nĩkĩ ngoretwo ngĩka atĩa gũtirĩ ngoretwo kĩina okay ngoretwo ngĩaga kũina nĩ tondũ wakĩ ndiũĩ ndũĩ rĩu hau ũtoĩ-rĩ ũhoro wĩ hau hau ũtoĩ ũhoro wĩ hau na nginya ona wee ndũroĩ ũraga kũina ona niĩ ndiũĩ ndĩraga kũina nĩkĩ na nyĩmbo ũrarĩ nacio wandĩkĩte na ciĩho niĩ ndĩna arũmamu makĩria mainya wandĩkĩte ũtarutĩte ĩni arũmamu makĩria mainya ndĩraga kũina nĩkĩ nĩwanyita so okay ũrĩa ngwenda kuona atĩrĩrĩ ngai nĩ ngai na nĩ ngũina na njĩra mabansi makwa mothe arĩa maratwĩrorera twĩ nawe atĩ kũina nĩ ngũina na ngũina kĩrĩa ngai ekũhe nyine ũguo nĩguo ingiuga wow na no twende maybe no ũcokie na no wage gũcokia na no twende kũmenya atĩrĩrĩ bamĩrĩ yaku rĩ nĩ ũrĩ mũtumia na citwanaire tiguo mahana atĩa nĩ ega mũrĩ onao hamwe ĩĩ nĩ ega biũ me Nairobi ĩĩ me Nairobi na we gũka kũhiũhĩrio gũkũ ĩĩ niĩ ndo mũthĩ no ũroneire haha hakuhĩ na keno kĩguo no nginya ũngĩarehirwo na gũkũ na ndona mũtino-rĩ rĩu no nginya ingĩokire na gũkũ na ĩjenti wakwa wa insurance rĩ akoragwo Murang'a nĩ wanyita rĩu
ndingihota kuma guku ati njoke Nairobi ninge njoka guka na guko na ndikire na ngari okay ohoro wa ngari ri ona ti muno I tondu nie ndi mundu nomo ngona ndi nomo ni we nomo kabisa ndu dekimito hala muri mori ogi wanyu tira hala itu ni tuona guku kwanyu esa esa riu ri Nie nego twarithia ngari yakwa na nigothia na matatu. Koguo ndire thena na gutwarithia ngari kana guthia na matatu. Nie ndire bara no. No. Giona tere reke jikare guku gicagi. Reke jikare guku gicagi. Ndegia na insurance. Ndare kia na insurance. Todo agent yako wako Murang'a na accident ya ekekeire Murang'a wana dali kena insurance re maundu mau mari kari njoke na Nairobi no family nigo kago kuona ni mokaga ona maturite guko by the way maturite guko gicagi ni nda marathire tondu he na wira he na ngire na maira Nairobi so Gekore tuh kan itu doa. Itu dek. Mau. Nai gua digital dia Murang'a. Tuh gede digital Murang'a ni. Anoknya upwa terire. Kiri nikisio. Kiri nikisio. Tuh gua tuh gede dia Murang'a. Namu doa gua insuransi Murang'a. Accidentio nake dia Murang'a. Kesi ya kwa ya gari maragwa na no Murang'a riu kaundu kau niko kanjohete guku wow ni kunywa gacai aca gacai ti kunywa aca mwiroreri na muthikiri wa Hungura Media o ta rorwo na haha ni tutugitwo muno na wendo munene muno ni aciari a Mutara na nituyetwo nginya gacai haha tondu gugu gukiri na heho mwena Mutara na kaburana nie ndikirite burana ndikura gwitu gukiri heho makiria riu ndiraigua heho ya guku Hungura Hungura tugita kuhungura guku na koguo Mutara ri no tondu kwanja by the way twire atiriri tu uri kuria ciari ni njuni uraigua thiurura na nikio ndira avoid gukuria ciuria nyingi ciana kuria thutha njuria ciothe nguria ciothe ni njuria ciothe gitwire tu gitwire atiriri kuria ciari ni guo gitambure mamwanyu mamwanyu ndo na mwega muno ni aratutuka nginya na gacai haha na tu welcome wega muno makiria uire mwiroreri haria kuria umite no ciandu maratona na matiu tu iku hari uguo hare okay kuria jeriro kuria ciari ku gwita guka wa nono Kawanunu. Ni kare to keho kahana ta karamodoka. No. Ni kare ni kamodoku eh. E na uko ni maragwa rich. Na mure mure ongi. Mugongo wakwa mure mure ongi gwetagwa roko 20. Oh yeah. Roko 20. Kana kabirwa. Na ngĩciarĩirwo gũkũ ngathomera thukuru wetagwo Matanya na ngaciarwo nĩ mũthuri wetagwo Kamau na ngaciarwo nĩ mũtumia wetagwo Virginia Wangarĩ rĩu ũhoro ũcio waikara ũguo na ũgakĩgimara ũgĩthiĩ Nairobi ngakĩgimara ngathiĩ Nairobi ũgĩkĩona people ona ti people itarona people rĩ people nĩ mama Dio mweta gati ya suiti gizere mede. Kidoa we. Oh. Una wetu ura uina gira. Dio mweta gama elava. Ne wauga. Taka to ina hawani. De mweta gama elava. Uka. Eke doa ni eka. Oku maku enga ino siti hati no. Oleak. Uka leke ate. Ana doko leke afiyo. Dauma guku ngithie Kiambu na ndathie Kiambu nie de carpenter by professional carpenter ngithie Kiambu na ngiruta wira wa mbaũ mũno na ngĩheo kothi ĩyo nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ
no ni agisoki dia agi kepas. Lesa. No lu ti kugo do. Na girta virusio mono. Na kaya ko kaya muere ginyaga isi. No haro siro muera. Leu girta vira wakapenta. Na gerekia by professional. Todo gedu ta guthondeka metha ici taru metha ne urona riu katrio dogegegia wa metha no no gainia kedeithiri gicoka ngio mahau no bereyo maundu maingi bereyo dabaga kwendia dabite kwendia matunda ngiendia matunda kia bu muno matunda thandara macungwa meroni ke ciathire uguo uguo ucio niguo wari undu wa keri after kuma bawine wanyita gicoka ngikiuma hau ndi matunda-ini niguo ndambiriirie kwandika nyimbo na rwimbo rwakwa rwa mbere kwandika rwitagwo ngai angikiuga ni ukugea gutiri ungirigiriria angiuga ni ugwiturira guti uguo narauga ni ugutura na gutiri ungiria no aigua ni aranjira ni ngutura ni ugutura gicoka ngina rwimbo rwa keri wetago ngai ke he kuiganira tondu kuri marariyo ni indo ciathe ciaguthira riria ndira hoya thayo ngahoya ugima wa mwiri ni kuri matakomaga ni matarania kuingiha gicoka ngina rwimbo rwa gatatu o niĩ mũtaro ũyũ ũtũũragio nĩ ngai ndĩkĩtie kũmenya we ngai hindo yoaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonetwo ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no ĩndĩ rĩu ndoiga nĩ cori ngai nĩ menyete nĩ ũnjĩciragia wanyita gĩcoka ngĩina rwa kana o mũtaro ũyũ ũtũũragia ahonoketio nĩ ngai niĩ nyonete mĩtino makĩria metano ũtigo kĩaria haha mĩtambo ĩno yaku ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova ngai wa Isiraheli maũndũ matiethũka twehoka ngai ũtarĩ ũiru njuba nĩ wanyita ndeto ĩyo atĩ gũkwagĩra ũkwagĩra ni harĩ ũtiganu wa rĩrĩ nĩ gũkwagĩra no harĩa rĩ hena kiugo kĩrauga okwagĩra gũkwagĩra okwagĩra okwagĩra koguo maũndũ nĩ mekũingĩha maingĩ mega gĩcoka ngĩina rũngĩ tigana na ndũ tigana na ndũ andũ nĩ aritũ tigana na ndũ tigana na ndũ ndũkĩine tigana na ndu ndira guthukiria na githau andu ni aritu ho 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 tigana na ndu nyuma hau o mutaro uturagio ni ngai urahonokirio ni ngai mutino-ini uragio ngari iyo mundu ucio ahurukire tha cigana makero ti muhuruku ni we uria wi haria ti muhuruku nie de muhuruku ngĩkĩina rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo ikombe rĩa ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia nde kĩndũ itararĩ nakĩo ikombe rĩa ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia nyamũkĩre kĩmwe horo wĩ hau na nĩ ho he rwĩmbo rwa tũcuti tũcirĩkuinĩ kendo waniĩ kĩhayo kuma kwĩ ngai nĩ tũrĩ hau
ngicoka ngina rungi ehe eh baina kivugo kya kidwani orale hate Nah, dekima yang kayak jeket tuh gue jago lah. Tapi kalau tidak berah aku tidak mau kehurangan kamera. Nah, biru deh, ya udah benda ya. Oh, namun dari hal laki menyanyi tuh kulihat, oh gini tuh lihat, no. Eh, waru tate. Eh, kedua nih. Demu etaga maira ba uka. Oke, wadani ya ke ora rohe ni ndoan doa deh, menda ini dingenda kuliga nira. Ati ati ya. Gekiuga menyeri engoro. Oke nang ya mwendo awakku ah. Taya ton. Gina pere, gina pere. Dine. Wah, mwendo aku gua tahu tiap. Eh mwendo awakku ah. Demoi tanga maira ba. Eh. Eke doani eke. Aku maku gai nasiti hati na. Mwendo awakku ah demoi tanga. Ate? Kumueta demi kagashua. Oh. Oh. Mudah aku ande nika rasua nenda monye ikeno Mwadhani ya ranjana Anogyo, anogyo ne irio siya mosye Ndi mtu anatuwa kali ya wendo kwenda kudu zeroa Alerwa ku Ndi totoli dan naruwa iki Ndi kukandowo Ndi anona ya edike ire Come on. Ndi ndo todoire. Mhm. E todoire. E, so kera ringi. Ndi ndo na edikire. Come on. Acha. Atiriri todoira. Mhm. Kana wete ugucia mundu mwe kuri andu maini oke nawo. Uka haha ni urarumenya. Uka haha. Ndi ndo na edikire. Come on ya tua. Come on ta. Le moke haha. Uka iha haha. Haru ugu tukurira tukirurie. Turulie wega. Riria ndona ethikire. Kamu, kamu. Riria ndona ethikire. Todo irai. Todo irai. Todo irai. Kamu, kamu thomera riate. Eh, exactly. Ah. Ah. Riria ndona ethikire kamu thomera riate ko mwendo kwenda guthuthero. E mwendo wakwa. Demuetaga mai, oh ikendo anie ke, aku makuingai nasiti hati. Yo pai guanduanti. Demuetaga mai rafa, oh ikendo anie ke, aku makuingai nasiti hati noria ke. Ujo kok kena? Kufungo kigege ham. Anogio ini. Anogio ne iyo siamu sienga moto aratu akare avendo kwenda gudu deno. Next. Apa kuda kia? Haya, ada kia. Okay, okay, so. Ena rugi wa ini te. Eh. Ena rugi nuluku. Ena rubonya te tena nulora. Anga mare tu naga turathimetwo tukaiuga ni ruruthiaga atia duine ando mare tu naga makoria twarathimeiroko au kuko angai na tori ando angai ando mare tu naga makoria twarathimeiroko au kuko angai au ko au kuko angai eke tu gicokere Ya to no ora squat. La ke to sokere. Ado mari tu ona ga ha makori ya to ara bi meiro ko. Ogo ko. Ogo ko. Ogo ko. Ogo ko. Au duka he gesani. Okay. Ado mari tu ona ga ha makori ya to ara bi meiro ko. Ogo ko angai. Na to le ando angai. Ado mari tu ona ga makori ya to ara bi meiro ko. Awo kuko angai, natole ando angai, kiriga ne mwagani, otwe ne temono, tungere godira, oi, koni no kio vio, kiriga ne mwagani, otwe ne temono, tungere godira, oi, koni no kio vio, tanie, ando mare tuonaga, makori ato aradime iroko, Ogo kuko angai. Atia atia. Natole ando angai. Uka. Ando mare tuanaga. Makori ato. Waradime iroko. Ogo kuko angai.
Na toria ndo ngai. Toria ngatomire. Ire gatomire. We oke muadani. Ni komenya thiri. No we otange to shondora. Toine duade. Toine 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 toine. We oke muadani. Ni komenya thiri. No we otange to shondora. Ado mari tuonaga makori atwara dimeiro ko ogo kokwangai atia na toria no ngai ado mari tuonaga makori atwara dimeiro ko ogo kokwangai ado wa UK ado wa UK ado wa UK ado mari tuonaga makori atwara dimeiro ko Atia-tia. Nato lian doang gai. Ado amura ga. Ado mare tuona ga. Mako dia tuara di meiroko. Mau kukuang gai. Nato lian doang gai. Ado a Kenya. Ado mare tuona ga. Mako dia tuara di meiroko. Mau kukuang gai. Nato lian doang gai. Modo a kamera. Ado mare tuona ga. Mako dia tuara di meiroko. Mau kukuang gai. Mutara, ado mare tuona ga makoria. Tuara di meiroko, nado kukuangai. Nade modo angai. Nade modo angai. Wow, gutire kindu ritari nie gutigana kigo kia ati ikumbiria ngai gutire kindu ritari nie gugucenjeria kuhe mwiri ungi mweru akuhe nginya thauti ngi na maguta muno makiria na warike kuma ha ukuma wi mundu muhota ni muno makiria na tukehoka ati fans aku akora mwena wa UK ai ngi muno ara marandumite kuri we ni mwake na mutara ndara riganiro ni kuina ara na nyimbo ciake thauti yake rio haha na ruga andikite nyimbo wa makiria wake four albums Yes. Na nije kwa jari wadi kita nyingi muno kulingana kiundu ki wahe tukira. Wina nyingi. Uhoro we hau. Na mutara no ede muno makiria kwa agishoka studio. Yetu kwa mutara. No ede muno kukoro agishoka studio. Yo na... Nadigo ikara muno. Nadigo ikara muno. Na mutara tana bago shoka studio. Tukwa datu, tumu support na kire tu inakio. We fan wa mutara. We fan wa Dennis Mutara ugenda kuigua ni acoka we aturitia kurathimite na nyimbo ciake o uri akurathimire nacio kana uri akurathimaga nacio tondu cikire kuria mwena wa YouTube no tucithikagiria na cigatukenia no we na baya Mutara na kana hihi no ukorwo wina kigo ungimumiriria we na baya Mutara ni mundu urathira thuru ihinda iritu mundu makiria na nabeo tukuheana hau kindu ogethe ugikorwo wina kio ngenda kumusupport ni undu wa medical yake dawa ciake dawa ile nanyo cina goro muno makiria no togo gugite Mutara ndari wira e muci ahurukite muci akihiuhirio riu no kiria ngirugirwo oe na mamu wa oda uga ni mundu mutana muno makiria tutugito nginya na irio tukaria tukahuna kiguo oya namba ya Mutara twaguthaitha na tha ciaku tu gwitikire guikiria Mutara o kindu na niguo tuhote kumuona agicokereria uria ari ona makiria wa uria ari na no ari kurathimaga na kirathima ngoro nyingi ari rathima nginya ngoro yaku we mwiroreri kana we fan wa Mutara kana we fan wa Hubura Media na ngiwo mone gukurathima riu Mutara ri ndi kigo yaku kya mwico ungira mundu uria hari atia fan waku urandumite kuri we njuke nguone akienda kumenya uria wikarite ndi kigo yaku kya mwico ungimwira atia mundu wothe Mudo othe ehoke ngai. Na maundu maria mothe utana tengera kwi mundu. Kumuhe uteithio waku. Taba utengere kwi ngai. Niko. Ucio ni wena uhoro wothe. Ucio ni wena kadi iria iragwo ihithagwo na harungu. Ngai we mwene. Ni we wena ndeto cia mundu ciothe. Ginya ya mayo maroya video ona ithu tuikarite haha na aria maratwirorera uhoro wothe wi kwa ngai to taruni ere honoketio ni mundu kana honoketio ni ngai ni ngai honoketio ni ngai ni honoketio ni ngai niguo ni honoketio ni ngai uria ngwenda kwira andu ni ati
kafa kwehoka ngai kafa kwehoka ngai oguo tu kafa kwehoka ngai ni ngai ore honoketie ri ni nyonete mitino makeria ma ina na gahonokio ni ngai na ni goretwo ngihorerwo thimo ni andu maigana ona ndungata cia ngai ikanjira we ndore wa gukua niko wewe wa gutora gutora moyo na weini waku ti wa mutugo ndoinaga tu uine atawone kindu acha oinaga oinaga utaithie ndungata cia ngai na ni uguthiaga ni uguthiaga na hau mbere ni uguthiaga na hau mbere riu ngeuria ciuri icio ngeuria ciugo icio ciathia atia hau ngakiona ngai ena wendo nani na muhoere squad muhoere muno sisters muhoere muno muhoere muno na ti kuhoya hanini ehe ne maru maru hare we taruwe we muhoi muno ne maru handu hariku haria thi nesawa mudo wothe uranjirorera ngai aro kurathima na ndukanone mutino ta uria ndonire na ndukanagia na guoya ta uria ndagire naguo na ndukanagia na ihoru ta riria ngoretwo ndi nari nginya riria thi gakunjwo ta irwa tukanone ngai aroteithia tukanone tondu ni kuri nguoya munene muno ni kuri ni kuri maundu maingi muno mutino ti mwega na inyuĩ murenda makari wona wagura ngari ni irathimwo utanatwarithia irathimwo utanatwarithia na ugitwarithia utanakura era ngai undu ni ndaumagara na ngari ti njuru ni njega na aria matariri no wa ngai no wagura ngari mbere o ruru mithia na cabi ni irathimwo riu njoke ndimere atia uguo niguo kuri uguo niguo kuri na andu mendane na utigie utho na mundu na ndugakorwo na utho na mundu eherie utho na mundu o wothe aya ni masista makwa aya me haha ingigie utho nao nao magie utho naniĩ mbara iyo ni yaritũha mabratha maria maroya video haha ni mabratha makwa ingigie utho nao undu ucio ni ũgũka ũngore na nĩ ũkũnjokerera squad nĩ ũkũnjokerera niĩ rĩu rĩ reke tũhũthie ndeto na tũtige mwĩtĩo mwĩtĩo kana wĩ mũthaka kana wĩ handsome kana wĩ kĩna kana wĩĩtaga kĩna tiga mwĩtĩo gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũthaka mũno thĩinĩ wa bibilia rĩ we nĩ ũyũ wetagwo utanetĩa nĩ ũĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũthaka mũno thĩinĩ wa bibilia etagwo ndũĩ rĩu ndũgĩke research ndũgĩke research nĩ warĩ mũthaka mũno thĩinĩ wa bibilia squat onawe mwenyewe nguthi ciko ikũrũkio thĩ nguthi ikorwo rungu rwa metha ona metha ĩno na haha anda na haha rungu tweherie mwĩtĩo gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ na ũthaka gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ na ũgemu ũyũ twĩnaguo my sister nĩ watũho gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ na haha na haha twatua gũthikwo na haha rĩ nĩ kilomita cigana ithathatũ ti kilomita
rahega Nego ndu yoria ndu gothima Ni viti thathatu Na haa kenda Riu ri kana wi muthaka kana wi muchongi Na ndona ta hena rwimbo ru ngwe ciotho utungite rwigie Tuine rwimbo ru Andu nguthi cinyihanyihe Ta tuine rwimbo rweru Nie nyine Nega tho thio gakobi Nyine ra Oh, ikahihwo mai ika ciahihwo mai ri kuhihwo mai ni ta kuga atiriri ugakobia rwimbo ru ni ruo ru araina message ni weyo na ni ngoya mihari na ni ngoya mihari iganona thondekero akwa no icio ni gwiciga tukaina nawe ithe tiguo tukaina nawe ke enye voicio ire ko icio we nacio Tidak kau tidak tidak unuh ada dajau itu yang ibu kota jauh kira tuh ini nawe tenne ini kini wajah kau tuh ga kai kota ini asal di gekoro ga ada kau ini terakhir nawe itu kia gayu tiga nade itu kia gayu itu kia gayu tiga nade na nyari kau nagia mau do mega lunir waku dia maya mau mau lunir waku Acha ni nyepo cia kiro. Oh ni cia kiro ho. Ah okay. Ni uri tata tu ni tu kire kia tu higa show. Ate tu ti kana gani ndu wa ciana. Tu ti kana gani ndu wa ciana. Ni ke gra tu moro wa diogo. Ni ke gra tu moro wa diogo. Ni ro ni ro ge. Tigan. Ni aru bomi atigana na ndu. Ro ni ngurani. Toteh kana gya ni ondo asiana toi kana gya ni ondo awenda siana siokaga sie kuma kwengai toteh kana gya ni ondo asiana toi kana gya ni ondo awenda siana siokaga sireke kuma kwengai wendo ni moyo nore wakana duge horeka gai embereke ate Gaya bere kehonya. Atiriri, murahe gisa niki. Haya riu kwaya ya hungura ta kirai tobe tuigo. Andu aria ni mamicete thauti yaku guku igwa live. Reke riu tukunengereria wabe wini. Ah ni marangothia. Tutikanagia ni undu wa ciana, tuikanagia ni undu wa wendo ciana ciukaga. Cireke kuma kwe ngai. Tutikanagia ni undu wa ciana, tuikanagia ni undu wa wendo ciana ciukaga. Kuma kwe ngai. Wendo ni muhio nore gwakana nduge horeka Ngai embereke uni ake aguo no guikarania Nitukienda ne tukia ni Ngai na tuikenie Ngai embere Ngai ndoraga Amen, amen Wow, wow, fantastic Ihinda rĩega twakorwo nawe Mutara Atugacokia ngatho nyingĩ mũno cia mwanya nĩwe gũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa gũkũ kwanyu tondũ nĩ tũngĩũkire na wende kwaga maybe ona kwaranĩria na mwĩroreri waku harĩa nĩ ũndũ wa condition ĩrĩa uma nĩ ũgũthiũrũrũkĩirwo mũno na no nĩwe he hinya na Ngai akũhotithia gũkorwo ũkĩaranĩria na fans aku arĩa makoretwo magĩgwĩtia na njĩra nene mũno makĩria tũgacokeria Ngai ngatho nĩwe gwĩtĩkĩra mũthenya ũyũ ũtuĩke atĩ nĩ ma Mutara nĩ okahungura media na aranĩria na fans ake harĩa ona akĩiguaga thiũrũra ũcio araigua na rĩu mwĩroreri wa hungura media tũkũrĩkĩria hau nĩ tondũ Mutara witũ haha ũguo ũramona nĩ araigua thiũrũra mũno makĩria na mataa marĩa ma ngari matũmũrĩkĩte nĩ maratũma maitho make matuĩke affected tiguo Mutara tondũ nĩ agũthĩtwo nginya mwena wa ũhoro wehau nĩ agũthĩtwo nginya mwena wa right maithoine kiguo tukurikiria hau na tukacokia ngatho nyingi muno cia mwanya ni we gututhikiriria na tukinithia Mutara tafadhali mutikandike messages njuru hau tondu tukunithagia Mutara ni ndu ni arahoma muno makiria na tukwenda guko twina ihinda rega itigo Mutara tugikuinithia ona mathauti ma twina mo ni tukwenda tukoo twina a good time nawe na ku make sure ati ni twagutiga wi mukenu utari na kihaki kingi wina kio na maithori macio maingi wina mo no ni nyuni ni iroke haki ni Ngai
na ukaninwa maitho ni ngai na uracoka na hinya ungi mweru na hinya ungi munene muno makiria a new mutara in fact igucio na ni ukuri brand we the new Dennis Mutara is back thini warito ya Jesu na thengi muno na ngai wa moya kurathine na uthio kuria YouTube ni ya Mutara ari akuo o subscribe thini wa YouTube ni yake ni tondu ni aroka he's coming back. He's coming back. We have to ashamed the devil. Yeah. We have to ashamed him. Eh mutara nego the studio na he's coming back. Ni toko nyitanira nake na toko make sure ati mutara nyaso ka studio. Na ina nyimbo ciake aroga ena cio nyimbo album inya. Ole wa the toki hota. We are going to support him. Na baya mutara iyo rara ni haudi. Oya na beyo waranirie na mutara. Na gaiwa mwenye gukurathima. Na thengi muno makiria. Bye. Yeah. Hey, give me a motara.